Thutha wa mũngũrũrio wa kũhinyĩrĩria mawatho ma COVID-19 mwena wa Nakuru wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ, Commissioner wa kaunti ĩno Erastus Boy nĩonekete kũrakario nĩ gwĩkururia kwa maabithaa borithi harĩ gũkinyanĩria kĩbarũa kĩao kũrĩ mũingĩ. Na tumeamua sasa ni kurudi, na pia tunaambia wale ambao wanahusika na mambo ya usalama barabarani wakaze kamba kidogo, kwa sababu kazi yao imeonekana iko na upungufu kidogo ambao unahitaji kushughulikiwa. Ino niyo mĩario ĩrĩa icũngĩrĩirie mũcemanio ũyũ wa maabithaa borithi ya kaunti ya Nakuru wa kwarĩrĩria ũrĩa megũtigĩrĩra kaunti ya Nakuru ndĩnahũthĩka harĩ gũtambia mũrimũ wa COVID-19. Mũcemanio-inĩ ũyũ maabithaa na atongoria ao nĩ marĩrĩirie ũrĩa makũnyitanĩra gũtindĩkĩrĩria mũingĩ gwathĩkĩra mawatho ma COVID-19. Thutha ũcio maabithaa 50 nĩ mathecirwo njanjo ya kũrigĩrĩria COVID-19 kuona wĩra wao ũramabatarania gũtukana na andũ aingĩ o mũthenya. Akiaria thutha wa mũcemanio, komanda wa borithi mwena wa Nakuru Tito Kilonzo augĩte maabithaa angĩ mekwamũkĩra njanjo ĩno thutha wa thikũ cigana ũna. Now organizing for the same process to trickle down to our junior officers, because now these are actually the people where the road meets where the rubber meets the tarmac, because they are the ones who are making the arrest. So very soon they are also going to be vaccinated. Maya magĩthiaga na mbere, bũrũri-inĩ wandĩkithĩtie arwaru angĩ 1225 arĩa manyitĩkanĩte na COVID-19 thutha wa ithimi 7,308 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 iria itabanĩtio thĩinĩ wa kaunti 31. Andũ angĩ 142 nĩ mahonete, 83 makĩhonera mĩciĩ, nao 59 makĩhonera thibitarĩ-inĩ ngũrani. Kwa ihinda rĩrĩ, andũ 2,250 marĩ na mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ, na kuona matirĩ hatĩka-inĩ marathiĩ na mbere kũhonera mĩciĩ. No andũ angĩ 793 makomete thibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ makĩrigitwo mũrimũ wa COVID-19, 114 marĩ rũhonge-inĩ rwa ICU. Riboti yake nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa macio 24 bũrũri-inĩ wandĩkithĩtie ikuũ ingĩ 17 cia arĩa matoretio nĩ COVID-19. Mũrimũ wa COVID-19 na magakua. Andũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.